Pizza. Eu quero, mano. Slow down.
Thank you.
Thank you.
ਕਿ ਬੜਿਆ ਗਾ ਮਾਰਨ ਵੀ ਪਰੋ ਬਸ ਕਾਈ ਵੀ ਤੁਨ ਮੋਏਗਾ ਆਏ ਨਸ਼ਿਆ ਲੈ ਨਸ਼ਿਆ ਆ ਪੀ ਕੇ ਲੈ ਆ ਯਾ ਹੋਰ ਮੋਡੋ ਸੇ ਮੁੜੀ ਗਾ ਨੇ ਤੇ ਮੋਏ ਰੇ ਨਾ ਮੁਲੇ ਜੋ ਮੋ ਕੇ ਆ ਗਾ Where did you go down? Where did you go after it?
hindi iria ndeciragia ngwaka nyumba ya mabati guku akihurira thimu akinjira karangu nduga karangu ndugatindie ukihoya ndumbe za ndroni ni marakuruma tondu na twikite maundu maya mothe ni hari andu matonaga wega witu ni hari andu moragia tugakuare no wega wa ngai ni ati ngai agututuria muoyo nginya tukaigania muthuri uyu hindi iria ahurire thimu anjiteire ngiri magana matatu iria ciambereirie nyumba ino ino ni nyumba irite mbeca nyingi tondu ni ndacokire ngikaira arata akwa ngimera matuhe na ni matuheire ona umuthi ndoke kumakaira ngimera metikira tu na gitio tondu ni turakire nyumba njega ni undu wa Maina metikira mamuhe ugima wa mwiri nigetha Maina akenage aikarite nyumba ino ngwendaga itonye kundu ona umwe ngwendaga twandikirwo namba namba ciothe cia thima wa Maina ciandikwo tukuriambiriria igongona riri ona tukahoete nindirahota tukuhoete no inyuothe mukea moko igurũ ta moei iraingaine wega mwire ngai ni wega mwire ni wega ni uria wikite guku mwire ni njui ona ni no unjikire riu hurira ngai waku muhero wega nigetha twandikirwo namba icio ciothe nigetha twarikia guciandikirwo namba ciothe twaciheana ciothe turenda andu ngiri ithatu peke aria megutuhe o mundu ngiri imwe cikinye milioni ithatu Maina atwarwo thibitari riu angikorwo ni wendete Maina ni ngwenda waririe ngai waku nigetha njoke njite pastor ni murata ni ngwenda waririe ngai waku nginya ni mwikare mwikarite hema irũgamaĩ ni ngwenda waririe ngai waku niĩ ndiũĩ kũrĩa milioni ithatũ cikuma no ni ngwenda waririe ngai ĩra ngai athondeke njĩra ni ngwenda kũigua andũ marera ngai athondeke njĩra arĩria ngai waku mwĩre ngai thondeka njĩra kana gaka gathondekwo ndirĩ na ũhoti ũngĩ niĩ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa Maina gakoretwo gakĩhũma nĩ kuonania kana gaka nĩ karabatara ũteithio witũ ngwenda nyandĩkĩrwo namba icio nĩgetha tũciheane thutha wa mahoya anĩtanyita kahĩĩ gaka ndagĩ kemwe kũrĩ raiani ta rũhĩ rwega mũtumia ũyũ ũmwe warekondire kabindiũ kau na akĩndũmĩra na ũmũthĩ kabindiũ nĩ gaciarĩte maciaro maya ngai witũ arogocwo rĩu na gĩtĩo kĩnene gũka ihanini ithe haba kana gũkũ gũka kwandungataga ngai nĩ tũkũhũthĩra metha ĩno oro ũguo ũrĩ twarĩria thĩ mũtigũtuona nĩtũkwe akorwo haha rĩu nĩ kamũrage athondekaga metha no gũtũhia gũtũhe njĩru wendo tũhoere akenye gũkũrana nao andũ matige kũnegena nĩ twetĩkanĩria ũguo matamũrage na ngũthi yarũke ĩgakona rĩrĩa harĩ maũndũ maingĩ nakĩgĩa gũtiga rĩkinyanĩre no wena wĩrĩte kaũndũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũkũgĩte nĩkĩtĩtie mwathani nĩtũkwenda kwĩnjarĩri mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ngaithe witũ tũgĩgũtĩa mũno na tũgĩgũcokeria ngatho tondũ nĩwĩtĩkĩrĩte mwathani tũkorwo tũrĩ muoyo rĩtwa rĩaku rĩrongocio rwatũgĩra rĩu ningĩ na gũkorwo twĩ thĩinĩ hwainĩ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ na mwathani ya nyina wa Maina ithe wa kĩgongona gĩtheru tũũkĩte kũthiĩ gũkũ mwathani tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku mega na marĩa marĩkĩte thengiũ ngai ũkĩrathima karũgũ na timu yake yothe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu tũrenda kwĩa onani ta mwathani ngai thĩ witũ nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wamwarĩirie